Ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyita ugeni miaraho miega guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ndoka ni tondu wa mohoro gitau ta uria turikitie gwithiranirio ni andiki a itu aria mecemba kuma kona itiganite cia bururi niguo gutumenyithia maria marathie na mbere na gukikunuka. Ni njitagwo Maina Kiumwa mucera wa mbare ya mutae mere mathani ndo mwangi nake Maina ni awa kuma oro kuria kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a ndire nyiki tune nyambura wa muca metha-inĩ ya utauri na njira ya ciiko ngonyite ugeni tukiambiririe mohoro maitu. Atukeminete ruhonge rwa ucirithania ni rumenereirie mutugo wa bunge kwaga kumahe kigina kiiganu hari gukinyaniria wira waruo. Riu ruhonge ruru rukiuga hari mwaka turi wa kigina ruramukirire oro gicunjĩ kia 48 hari igana kia mbeca iria rwabataraga undu uria ni ugwati hari gukinyaniria kihoto. Mĩario ĩno yarĩtio rĩrĩ ruhonge ruru rurugũrĩtie mũtambo mwerũ na wa kĩrĩu ũrĩa ũkũhũthĩka nĩ Akenya harĩ kũmenya harĩa macira makinyĩte gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Tuhei marenda kĩgĩna gĩa kũigana nĩgetha mathiĩ na mbere na mĩhang'o yao ũrĩa kwagĩrĩire. Germany, Azerbaijan, and Zanzibar have visited our institutions to study our innovations, an affirmation that Kenya is emerging as a center of excellence in judicial transformation. Yet, as we celebrate our progress, we remain fully aware of the persistent challenges we face as an institution. Chief among them has been talked about by the Honorable CRJ, is the issue of chronic underfunding. For the past 2 decades, the judiciary has consistently received a mere 0.06% of the national budget. To compound the matters worse, this already inadequate allocation is frequently subjected to further cuts. And this has translated into myriad of many other challenges. Honorable Chief Justice, for record purpose, just allow me to put this into perspective. And in doing so, allow me to have a small comparative analysis between ourselves as an institution of judiciary and the other arms of government. Today, Parliament has a budget of minimum 45, 50, 60. Waziri is here and he will confirm. And apart from that budget, Parliament is also supported by the CDF, which I think at the moment it stands at around 2.5% of the national budget. As a commission, as an institution, we have no problem with those allocations. There must have been a basis for these allocations. We have no problem with that. Come to the executive. A ministry like the Interior Ministry, we can say is an equivalent to the way judiciary is spread across the country. We all know how many hundreds of billions this ministry gets. And again, Honorable CJ, we have no problem with that. We have no problem with that. The other day, we saw our director pleading his case for an increment of the budget of that institution from the current around 47 to around 65. And again, we do not have that problem, any problem with that, because there must be a justification for that. Now, holding it at that, on the flip side now, when you come to judiciary, judiciary has persistently forwarded a budget of 44 billion. And perennially, the first step is half of it is chopped off. So it comes to 22. 22 billion. is further subjected to the cuts. So this is an institution which for the longest has never been having a development budget. We have been asked. Thengiũ mũno makĩria nĩ ciĩgiĩ kũrĩa rũhonge rwa ũciarithania na makoretwo magĩteta thutha wa kĩgĩna kĩrĩa makoretwo magĩtia gũkorwo gĩkĩnyihio mahinda kwa mahinda na ũguo magakorwo rĩngĩ matekũhota gũkorwo magĩkinyanĩria motungata mao kũrĩ mũingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, mwĩkũĩrwo wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kasipul Philip Aroko nĩ arekereirio nĩ igoti rĩa JKIA na bodi ya mũigana wa ciringi 300,000 thutha wake gũkorwo ahingĩrĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ 7 ũũ nĩgetha akorwo akĩheana kanya kana kũhe kanya mwena wa thitango mweke wa gũthuthuria ũrĩa akuruhanĩtio na gĩkuũ gĩa Charles Were. Ona gũtuĩka mwena wa thitango nĩ ũkũhoete igoti rĩmongerere thikũ ingĩ 7 makorwo makĩrĩkĩrĩria ũthuthuria wao. Mũcirithania Irene Gĩcovi ndanaheana thikũ ici akiuga mwĩkũĩrwo ndakoretwo akĩingĩrĩra wĩra wao na njĩra oro yothe. Gĩcovi agĩathana Aroko ahe kũnengerana passport yake naho ndagekinyie Homa Bay kana kwaranĩria na amemba a family ya Were gatagatĩ ka mangĩ. Note that massive progress has been done with relation to investigation that touches on the respondent who is before court. The applicant confirms that the respondent has indeed been cooperative with the investigators, and as he has stated, and that is definitely a win for him. To that end, I will allow the applicant to continue with their investigations so far as the respondent before court is concerned. However, the same will continue when he is not in custody unless he is unable to meet the following conditions. 1. The respondent to deposit a cash bail of 300,000 shillings with two contact persons, one of whom must be a close blood relative. 2. The respondent to deposit his passport with the court pending the currency of this matter. 3. The respondent not to travel to Homa Bay County, being the home county of the deceased and his home county, during the pendency of this matter. 4. The respondent not to contact family members or close relatives of the deceased during the pendency of this matter. 6. The respondent not to contact any of the suspects or respondents who have so far been arraigned in court during the pendency of this matter. So far we have 12, including you, so the 11 remaining, don't contact any of them. The respondent not to interfere in any way with any piece of evidence or witnesses, all potential witnesses in this matter. 7. The respondent to report to IO every 2 days or any other time the team of investigators may require him, so, and he should do so without hesitation. 8. The respondent to furnish the investigators with any piece of evidence or witness that can assist in unearthing the truth behind the shooting and the killing of the Kasipul MP. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ okĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki kumana na ũheani wa mbeca kũrĩ mũingĩ rĩrĩa motungata maingĩ ma thirikari marahotoma. Augĩte mbeca icio iraheanwo ciumanĩte na ungumania na itanyĩtwo gũtigĩrĩra Kenya nĩ mathĩna makĩria kuona itingĩmateithĩrĩria gũkorwo magĩkũria. Mĩario ya Kihara yũkĩte thikũ nini thutha wa Kindiki gũcera mwena ũcio na kũheana ciringi mirioni 10 kũrĩ ikundi itiganĩte. Nĩ thiĩte na mbere na kuga rĩrĩ nĩ igeria rĩa thirikari kuha aikari a kĩrĩma na mbeca nĩguo thutha wao gũkorwo kana thutha wao gũkorwo matekũmũnyita mbaru kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Nĩngũtigĩra mwarimũ ciringi. This economic empowerment is another big joke. You know, there are MPs who impeached the former deputy president, and they have had problems going back to the ground because people felt bad and they were angry. So you are coming to tell us you are empowering people when you are giving peanut, and especially in Naivasha. You know, we have seen them giving big money elsewhere. Those who attend, they are given 2,000 shillings. Here they gave 500 shillings, which is an insult. What do you give 500 shillings? What does somebody do with 500 shillings? And in any case, how many people elected you? How many people did you give? We are saying, you said you are going to improve the economy so that everybody is working. How a gentleman would feel good to go back to his back pocket and pay money for their children. That is the pride of a man or a mother. Not to line up to beg, but this is where you have taken us. Nao onjoria thoko-inĩ ya Soko Mjinga gĩcigo mbunge Kĩarari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetete kĩrĩa moigĩte nĩ kuongerereka kwa ũici wa indo ciao thoko-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ magĩtara hathara nene gũkũ magĩũkĩrĩra rũhonge rwa ũgitĩri mwena ũcio nĩ kũgondera wĩra-inĩ waruo ũguo kũhe kamweke tũrĩa nĩme gũkorwo makĩmanyamaria. Mwandĩki witũ kuma Kiambu Njaũ ya Kenothia nĩ akinyĩtie Soko Mjinga na nĩwe na riboti ĩno ĩgĩtaũ. Nĩ onjoria thoko-inĩ ya Soko Mjinga marĩ mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya. Thoko-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru yũĩkaine na wendia wa irio mĩthemba ngũrani kũrĩ ehĩtũkĩri. No na thengia wa kĩo kĩa onjoria mwena ũyũ maugĩte nĩ makoretwo na ihinda iritũ kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũici kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũmatũngĩtie hathara nene. Mũtumia ũngĩ nake haha akĩamba akĩiywo rĩa mbere, akĩiywo ndebe 3 cia waru. Rĩrĩ rĩngĩ maracokire maramũkuire ndebe 7. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, tondũ borithi ĩ haha tũrĩ rĩ, nĩkĩ matatũcugurikiagĩra? Mabatiĩ tũnyitanagĩre hamwe, o nĩo me igũrũ rĩa watho, tondũ rĩu ta rĩu raia ĩngĩoya moko watho moko-inĩ rĩ, no gũthũke. Kũringana nao maugĩte nĩ mageretie kũhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri ĩndĩ gũtirĩ matunda mega monete, rĩu makĩmenereria maabitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Soko Mjinga iria ĩrĩ makinya manini tu kuma thoko-inĩ. Ta rĩu ndĩna ũmbi ta 3 nyũmba tondũ thiaga ngariboti ngauga ĩ hĩndĩ ĩmũiye, na magoka na makarora nĩkĩ njiyĩtwo, magacoka magakua indo icio magatwara harĩa, no gũtirĩ ikinya rĩoyekaga ona rĩmwe. Ũguo niĩ no njũrie karĩ ũgitĩri ũrĩkũ tũkoragwo naguo gũkũ soko. Ningĩ nĩ matarĩirie mathũgũta mao kũrũmĩrĩra thirikari ya Kiambu kũmatiganĩria nduma-inĩ, gũkũ makiuga makoretwo magĩteithio nĩ Mũrika Mwizi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tondũ tũhũthagĩra gĩtawa kĩa Nyandarua gĩa Kiambu twĩkĩrĩirwo gatawa gatatũteithagia, na rĩu nĩ kũrakorwo na wĩici wa indo gũkũ ũtukũ, tondũ rĩrĩa mũndũ okire oya mburokori ta ĩno yakwa na nĩyo tegemeo ya gwakwa, ngakorwo ngĩhinyĩrĩrĩka. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya Kiambu kũmatangĩkĩra narua mbere ya thoko ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari ya bũrũri ya kĩrĩu kũrĩkĩrĩra. Rĩu rĩrĩa twarĩkia gũtũhumbĩra twainũka, nĩ haragĩa na andũ angĩ magoka magagĩtũhumbũrĩria magagĩkua. Rĩu niĩ tani ndakora twaruta tũtũ twakwa tuothe nĩ tũkue, ngaga kĩndũ ningĩ kĩrĩa na ndakwa kana ingĩhe twana twakwa. Oho nĩ marendekithia maabitha a borithi kũgacĩrithia mĩriũngũ ya ũtukũ itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, makiuga rĩu nĩ manogete nĩ kũnyamario. Nĩ tũgĩte kwa ihinda inene mũno tondũ kuma mweri wa 5 mwaka ũcio ũngĩ rĩ, nĩ twakoretwo na complaint nene mũno ya ũici, hagĩkinya nginya handũ tũkĩnyitana ta onjoria a gũkũ Soko Mjinga tũkĩrana rĩu ciaigana nĩ ciaigana, ũndũ ũrĩa tũgwĩka tũkuoya ikinya nginya tũkinye harĩa station tũmerere rĩu ithuĩ ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũkũhinga nginya barabara ĩrĩkũ ĩrĩa. Na rĩrĩa maiguire itua rĩrĩa tũtuĩte rĩ, magĩtwĩra tũkorwo na mũcemanio harĩa kĩharo. Onjoria aingĩ mwena ũyũ makoretwo makĩenderia nja na ũtukũ mohaga mĩrigo yao na maratathi, ũguo tũrĩa nĩmegũkorwo na ihinda ihũthũ kũbora mĩrigo yao ũtukũ onjoria mainũkĩte. Kuma Soko Mjinga Kiambu tũthiĩ nginya kũrĩa gwa Itaga Murang'a, ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri na nowe mũmbunge wa Kĩharu Ndindi Nyoro nĩokĩrĩire ministry ya kĩgĩna nĩ ũndũ wa rĩendekithia rĩayo rĩa gũcerehũra mbeca iria ciahĩtũkĩtio nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩtambo ya kũmithia kahũa Mũgoiri thothaitĩ-inĩ ya Gatagua, Ndindi oigĩte mbeca iria arĩmi makoragwo kana makombagĩrwo cia gũtuithia kahũa nĩcio Cherry Fund, mbeca cia bataraitha na mbeca cia mathirĩ ma kahũa nĩ ciendekithĩtio gũcerehũrwo bajeti-inĩ ya mwaka tũrorete wa kĩgĩna. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũu gwa Itang'a Murang'a tũnyitane na Wambui wa Mwangi na nĩgetha akorwo agĩtũithĩranĩria ici makĩria. Wambui wa Mwangi, ngũnengereria moharo na nĩgetha akorwo agĩtũthathaũrĩra ciĩgiĩ ndeto ĩno mwĩna mũhecimiwa. Gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Gatagua gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Kahũa ga kuma Gatagua nĩ gakoretwo gakĩrĩhwo wega na arĩmi magakena. Ngwaragia na mũikarĩri gĩtĩ haha njĩra maramarĩhire ciringi 120 o harĩ kiro, na ndĩreciria nĩwe ngwambĩrĩria nake twarie nake na njĩra nguhĩ, coke twarie na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩarĩrĩria arĩmi a kahũa na mũno mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ nginya mathirĩ marĩa makoretwo marĩ kuo. Ũka haha mũikarĩri gĩtĩ na njĩra nguhĩ mũno tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa gũkũ Gatagua. Ha marĩtwa njĩtagwo na Hassan Chege na nĩ niĩ mwene gĩtĩ wa Gatagua Coffee Farmers Cooperative Society. Ũrĩmi wa kahũa gũkũ Gatagua nĩ tũkoretwo tũwĩkĩrĩire na tũgathomithia arĩmi aitũ, na kahũa gaitũ gagakorwo kena demand kũrĩ agũri arĩa makoretwo makĩgũra kahũa, ona nĩ mokaga kinya gũkũ kũgetha. Thank you mũno na Wambui ũmũthĩ nĩ wathera mũno, ngwĩciria nawe cia kahũa nĩ ũikĩtie mũhuko. Njuge nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ Gatagua. Gũkũ area ĩno nĩ ĩracabu andũ a gũkũ Mũgoiri ward na kũrĩa Mũrarandia, na arĩmi othe a kuma area ĩno yothe nĩ makoretwo makĩrehe kahũa gũkũ nĩ ũndũ wa gĩthĩi gĩkĩ kana factory ĩno kana society ĩno gũkorwo nĩ ĩreka wega mũno. Mũrĩmi ararĩhirwo ciringi 120 cia kahũa kana nĩcio irarĩhirwo pa kiro, na ũngĩrora thĩinĩ wa ward ya Mũrarandia na Mũgoiri, gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩi kĩrĩa kĩrarĩhire bei ĩrĩa njega mũno. No nyende njuge nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩra arĩmi na especially hau wagweta hau tũragĩtungataga bũrũri, na ũndũ ũmwe twambĩrĩirie nĩ kũ make sure nĩ twekĩra mbeca thĩinĩ wa Cherry Fund na mbeca cia kũrĩhĩra arĩmi a kahũa mathirĩ. No ngĩguũria budget ya mwaka ũyũ nĩ ndĩramakire nĩ kuona atĩ National Treasury nĩ mararengire mbeca cia Coffee Cherry Fund, na nĩ tondũ budget ĩyo ndĩrĩ ĩrahĩtũka mbunge nĩ ngwenda kũacua arĩmi a kahũa. Tũrĩ andũ arĩa maumĩte kũrĩa kahũa gakũragio tũtigwĩtĩkĩra ciringi ona ĩmwe ĩrengwo thĩinĩ wa kuma Cherry Fund. Nĩndĩronire nĩ harengirwo ciringi birioni 1 iratigara igĩrĩ handũ ha 3, nĩ tũkũ make sure nĩ ciacoka. Na tabarĩra ĩrĩa twambĩrĩirie ya kũrĩhĩra arĩmi a kahũa mathirĩ ma tene nĩ ndĩronire onayo ndĩnaheo mbeca rita rĩrĩ, no nĩ tũkũ make sure tondũ ndĩrĩ ĩrahĩtũka mbunge budget nĩ twacaĩra arĩmi na kũmarĩhĩra mathirĩ macio ma tene o ũrĩa tũrĩhagĩra arĩmi a kũrĩa aigwa na arĩa angĩ. No nĩ ngwenda kwĩra arĩmi othe a kahũa Kenya congratulations, tondũ mwaka ũyũ ũcio ũrahĩtũkire nĩ tũronire nĩ maragĩire na kĩo kĩingĩ mũno, na nĩkĩo tũrona umithio mũnene mũno thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa. Nĩ tondũ ta rĩu wĩra ũyũ twarugũria ũmũthĩ nĩ arĩmi marutĩte, na koguo wĩra ta ũyũ tũngĩona ithĩi nyingĩ ikĩruta wĩra ũcio, nao ũgitĩri magoka makaingĩrĩra, tũkanyihia ũici wa kahũa, tondũ ũici ũkaga ũkarenga arĩmi moko. Tũngĩnyihanyihia maũndũ ta macio no twanyorokia mbeca cia kahũa. Wambui. Haya, thiĩ na mbere na kũnyorokia Kĩharũ. Macio nĩmo twĩnamo kuma gũkũ gĩthĩi gĩa Gatagua. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Thank you mũno makĩria Wambui wĩ mwena ũcio wa kaunti ya Itang'a Murang'a. Tũgĩthiĩ na mbere ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo kaunti-inĩ 44 bũrũri-inĩ ũronania mabataro ma ũgima mwega wa mwĩrĩ gatagatĩ ka atumia nĩ wongererekete. Atumia aingĩ magĩthiĩ na mbere na kwendekithia ũgacĩru ũheani-inĩ wa motungata ma ũgima wao wa mwĩrĩ. Mamwe ma mendekithia marĩa atumia maheanĩte ũthuthuria-inĩ ũcio nĩ kwaga gũconorithagio makĩheo ciana, kũhũrwo njeki mahotage kwĩgacĩrithia kana kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ, kwĩgita mĩrimũ ĩtiganĩte, gũkinyanĩrio kwa ndũmĩrĩri cia bata cia ũgima wao wa mwĩrĩ na ihenya, hamwe na mendekithia mangĩ. Matthew Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno gĩtaũ. Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa White Rhino Alliance gũkũ bũrũri-inĩ, atumia rĩu marenda ũgima wao wa mwĩrĩ gwĩkĩrĩrwo ũritũ nĩ anyiti itemi othe, mahũrwo njeki mahotage kwĩrũgamĩrĩra, kũnyagĩrio ndũmĩrĩri cia bata cia ũgima wao hatarĩ gũcererwo, o ũndũ ũmwe na gũbacagĩrĩrwo makĩria makĩheo ciana. Atumia makiuga ũgima wao wa mwĩrĩ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo mbere ya maũndũ mangĩ na maheagwo motungata maya na njĩra ya raithi. No Gĩkũyũ augire atĩ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda, koguo nĩ tũrabatara honge ingĩ, maybe department ingĩ, na nĩ tũĩ Kiambu nĩ kũrĩ department tũkoragwo ta 10, nĩ tũgũbatara youth, nĩ tũgũbatara education, na nĩ tũgũbatara nginya agriculture kũringana na maũndũ mau mothe tuona, na ningĩ no tũgũbatara ona community. Atumia marendekithia mateithagio kwĩmenya na kwĩgitĩra mĩrimũ ĩtanamagitĩra hinya na gũkinyagĩrio motungata matiganĩte ta kũheo ciana na gĩtĩo. Thiaga magaku mũndũ rĩngĩ wĩna thĩna wa mwĩrĩ na ndũrona mũgũteithia. Rĩu gakinyaga tondũ nĩ wĩkire atĩ nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire biũ, wathiĩ kũrĩa kwĩ ndagĩtarĩ magakwĩra thiĩ gũkũ, thiĩ gũkũ, thiĩ gũkũ, ũkainũka nginya ũtarĩ mũthondeke. Hĩndĩ ya kũrekereria riboti ĩno na gũthomithia atumia icagi-inĩ, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩgũtigĩrĩra nĩ matambia ũmenyo kũrĩ atumia nĩgetha magakoragwo na ũmenyo ũrĩa kwagĩrĩire. Atumia nĩ maugĩte ũhoro wa gũkorwo makĩheo dignified kana respect hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ thibitarĩ, na njuge ta Kiambu County ũhoro wa dignified na respect kũrĩ atumia nĩ tũrorete mũno. Recently ta mĩeri 5 mĩthiru nĩ tũranjirie kũ roll out community scorecard, newe ĩkoragwo ĩ accountability tool ya kũrora andũ marauga atĩa kũringana na thibitarĩ citũ, community tũkameta magatũhe mawoni na tũka address. Ona gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Kiambu rugĩte nĩ rũkũnyitanĩra na rũhonge rũrũ kwagĩrithia ũheani wa motungata makĩria matũũra-inĩ. Ndagĩtarĩ nĩ cibatiĩ gũkorwo ciĩna haraka na gũtũthikĩrĩria ũrĩa tũrenda mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ we waiga atĩ nĩ ũrenda gwĩkwo upasuaji na maybe nĩ makũhe appointment. Kuma itũũra-inĩ rĩa Muthega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Kuma kwĩ Matayo tũcokererie haha studio rĩrĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ wĩhĩrĩirie makĩria gĩkundi kĩmwe gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kĩa Lipala kana kĩnyitanĩire na nduka cia Quickmart nĩ mambĩkĩte kambĩini ya kũhũrana na thĩna ũcio guothe bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Embu nao nĩ morĩtio kwaga kwĩingĩrania maũndũ-inĩ ta maya na nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩkorwo ĩgĩthemana kaimana na ũhũthĩri wa njohi. Kũhĩtũkĩra mũthako wa polo na ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩkuruhanaga na mbeũ njĩthĩ ya Lipalikes ũnyitanĩri-inĩ na nduka ya kwendia indo ya Quickmart, mbeũ njĩthĩ arĩa maranyita itemi mũthako-inĩ ũyũ no maragĩa na kanya ga kũrutwo maũndũ megemaine na mĩtũrĩre yao na kũũrio matuage matua magĩrĩru. Tũrera anake aitũ o kũrĩa mũrĩ harĩa hena Quickmart nĩ tũroka nĩ tũkũrehe mũthako ũyũ, nĩ mũkuona gĩkeno gĩkĩ na nĩtũramwĩra tũtigane na njohi, tũtigane na ndawa ici cia kũrebia, ũkai tũthake pool, ũgĩe na mweke wa gwĩcindĩra mũtu, wĩcindĩre crisps, wĩcindĩre soda na makĩria ma ũguo kwĩna voucher nyingĩ makĩria. Nĩtuonete maũndũ maingĩ mũno ma maũndũ ma njohi, maũndũ maya ma drugs, na nĩmo maũndũ marĩa marehete manene mũno thĩna anake. Rĩu tugĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ ta athaki a puru rĩ, tũhũthĩre mũthako wa puru nĩgetha ũhote kũruta maũndũ maya mothe. Tũrarehe nginya puru kanitha-inĩ, ta rĩu tũrathiĩte gwa Pastor T harĩa Limuru, tũrathakithia puru kanitha-inĩ. Ũraigua puru kanitha-inĩ, anake marakena marambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, nĩ kweri nĩ maĩ, niĩ ndĩ mwanake no thake puru ĩ, no ndaingĩra mbarĩ, pastor nĩ agũka anjũrie atĩrĩrĩ, we rĩ nĩkĩ ũreka? Kũringana na atabania a mũthako ũyũ, kũhũthĩra mĩthako nĩ ĩmwe ya njĩra cia gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ, makiuga marĩ na mũbango ũngĩ wa gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ. Usikreki, meaning usikreki kichwa, crack it, come and play our game, distress, come and put your life out here. We'll speak to you guys in a good language. We'll speak to you in an amazing way where you can actually understand, in a fun way as well. Oho, no mabangĩte kwarĩrĩria ndũgũ cia kĩwendo makĩheana njĩra itiganĩte cia kũnina ndũgamano igeria-inĩ rĩa kũnina njũragano na mbara cia kĩwendo. Hauhitaji kupiga mtu ndio akusikie. Kuongea tu ndio inahitajika kwa maisha. Communication, hata si bibi peke, hata watu wengine, hata your fellow men, usi resort to vita. Hakuna mtu ana win. Hata ukinipiga bado utaenda na bruise ya mkono mali ulinipiga nayo. Kambĩini ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere bũrũri mũgima no makĩria icigo-inĩ iria ũnyui wa njohi wakĩrĩirie makĩria. Oh no, we are doing this now for 6 weeks. So this is just week 1, and as per our agreement, we are going to have this at various other locations. I think next week, Eastlands. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Riboti ĩyo nĩyo ya tũtirihĩra mohoro maitũ gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngwendithĩrie wĩroreri mwega, ĩ ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo. Na niĩ twambĩrĩria weekend ũmũthĩ kwa hinya wa nyene tũrokanĩre ciegara Jumatatũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na waki wa bũrũri. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Mary Maathani Ndomo Mwangi nake Maina nĩ awa kaunti ndĩcenjia no ya kũrĩa gwa Itang'a Mũrang'a na ndikiuma nyiki tuma na Nyambura wa Mũca metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ciĩko. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.